Thĩna ũyũ wa third born, deaf ĩno yake ti permanent, no ĩthondekwo. Na njika yatherũka for long, nĩ yathire ĩgĩtũrĩkia ear drums. Yatũrĩkia ear drums rĩu akĩgĩa na marima. Ear drums nĩ tarĩ yo ĩrespondaga thauti na gũkũ nja. Rĩu agakorwo kũigua gwake aiguagĩra kũnene mũno. Rĩu ndagĩtarĩ maugire no ekwo surgery ya gũkunĩkwo marima mau. Angĩkunĩkwo marima mau no aigue na atuĩke mwana wa kawaida. No maigĩte no ekwo surgery ĩyo age ya kuma 9, 10 years. No nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na ũndũ ingĩnyitwo guoko treatment ya mwana tondũ ĩrĩ ona process, tondũ nĩ ũgũtũmwo ithimi ici, nĩ ũgũtũmwo ici na ndirĩ na mbeca. Fourth born nĩ ndĩrona akĩ progress wega, no nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie gũthiĩ, no bado kwaria, toileting, hiyo bado. Ona ũkĩmiti na andũ na nja no ũraigua challenge, wĩmenete kaũndũ kana ũgĩthiĩ na mwana ũcio handũ, ũrĩa nĩwe ũkoragwo na mwana ũtaragia, ĩ ona kana karĩa kangĩ karĩ ng'ong'o karatirathiĩ, ĩ aheagwo ciana cina mathĩna, maũndũ ta mau. Nĩ ũiguaga wĩinamĩte ngoro, no ũkerekereria tu Ngai, tondũ nĩ ũrakĩhoya Ngai. Ke njuge niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno na ngakĩmũhoya akĩhe grace, tondũ maita maingĩ ona ũgĩthiĩ harĩ andũ, rĩngĩ ona he handũ ndatũmĩtwo thiĩ ngaheo support, ngĩigua andũ maiga atĩ ũyũ ndarĩ na thĩna enaguo. Mwiroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ndĩ mwena wa Gĩthũrai 45, kũrĩa tũikarĩte thĩ na mũtumia ũgwĩtwo Rachel Wanjirũ wa Njũgũna. Na Rachel tũikarĩte nake nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria rũgano rũrĩa akoretwo akĩgerera. Of course tũngĩrwĩta rũgano rwa ruo, tondũ Rachel arĩ na twana tũna tũrĩa ararera arĩ wika. Itũmi cia gũkorwo akĩrera arĩ wika nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria. No twana twĩrĩ tũrĩa tũrĩ twa mũthia, ga gatatũ na ga kana, nĩ tũkoretwo na challenge. Ga gatatũ gagakorwo atĩ gatirĩ na ũhoti wa kũigua, kana ũrĩa tugaga mwana nĩ deaf, kana arĩ na hearing loss. Nako kau kangĩ ga kana nĩ kana gakoretwo gatakũ achieve milestones ũrĩa kwagĩrĩire, kena mĩaka ĩna na karĩ na challenges cia gũkorwo gagĩkinyanĩria milestones ũrĩa gũkoragwo kwagĩrĩire ta ũrĩa tũĩ mwana akũraga. No rĩu rĩ, Rachel nĩ aranjĩra mũtũrĩre-inĩ wake atĩ we arĩ na kothi ya warimũ, no harĩ handũ hagĩire na challenge na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ atahotete kwĩhanda harĩ gũthomithia thukuru. Ona akorwo e wĩra, harĩ handũ hena gathĩna maratathi-inĩ make, gũkorwo atĩ nĩ macinirwo nĩ ũndũ wa ngayũkano cia kĩhiko-inĩ. No nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria makĩria tuone ũrĩa tũngĩhota kũmũtirĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩkĩo ngwenda gũikare ũrĩ o hau nĩgetha ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Na kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra gĩkoragwo kiumagarĩtio nĩ kambuni ya Faraja Settlers ĩrĩa ĩkwendagĩria mĩgũnda kũrĩa mwena wa Girigiri, mĩgũnda ya 280,000 Kenya shillings. Ũngĩkorwo ũtarĩ nacio, nĩ tũgwĩtĩkagĩria ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ, mwaka ũmwe, o nginyagia mĩeri 24. Rĩu nĩ ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, tũhũrĩre kũhĩtũkĩra 0705 52 52 52. Reke tũikare haha tũthikĩrĩrie rũgano rwa Rachel. Niĩ njĩtagwo Carol Kĩnyugo Mwaũra. Ũhoro waku Rachel? Ndĩ mwega biũ. Ona ndĩ mwega biũ. Karibu sana thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaũra. Thank you. Ĩĩ nĩ mwatinda atĩa rĩu twerekeire Easter? Tũtindĩte wega, tũhurũkĩte o haha nyũmba. Ĩĩ. Okay. Nĩ ndakorwo ndera mwĩroreri rĩtwa rĩaku, no no ũtũtaũrĩre hanini Rachel umĩte kũ? Nyumĩte Mũrang'a, itũra rĩa Gĩthumu. Nĩkuo nyumĩte, nĩkuo njiarĩirwo. Ĩĩ. Ũciarĩtwo hihi wĩ wa kaigana? Ndĩ wa mbere. O wĩ wa mbere? Na mwĩ ciana cigana kwanyu? Twĩ ciana ithano. Okay. Ehe, kũu nokuo ũkũrĩire? Kũu nokuo ngũrĩire. Ĩĩ. Nginya gũthoma gwakwa, ona gũthoma secondary, ndarĩ o kũu. Ĩĩ. Okay. Na rĩu rĩ, tũrenda tũke harĩ ũhoro ũkonainie we ta nyina ciana, na we wĩ ta mũtumia wa mũndũ, na we gũkorwo ũkĩrera twana tũrĩa tũrĩ abled differently. Ĩ tiguo? Haya, twambĩrĩrie na mũtũrĩre waku. Wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumu rĩ, wacoka kũhika hihi ũigana atĩa nĩgetha wambĩrĩrie family? Okay, ndarĩkia form 4 nĩ ndahurũkire ta mĩaka ĩrĩ, ngĩingĩra college o ya teaching, no ndiarĩkirie. Nĩho ndohire nda ya kana kau gakũrũ, ngĩkĩ drop. Nda drop rĩu nĩguo ndatuĩkire wa kũhika, na mũtũrĩre wakwa wa kĩhiko ũkĩambĩrĩria hau, kwĩ mwaka wa 2005. No kĩhiko kĩu gĩtiarĩkirie wega, nĩ ndacokire kuma ndĩna ciana igĩrĩ cia tũirĩtu, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte matangĩatũmire nginya hote gũcoka thĩiniĩ wa bamĩrĩ ĩyo, no ti atĩ nĩ aciari marĩ na thĩna kana bamĩrĩ, nĩ mũthuri. Tondũ ona aciari ona ũmũthĩ ũyũ tũrĩ o ndũgũ, ona mũciĩ ũcio tũrĩ o ndũgũ, tondũ ona ciana ici ndakiumire nacio kũu no magĩ support aga na njĩra ĩrĩa nini mekũhota, especially ũcio mũkũrũ wĩ university, harĩ ũrĩa makĩmũnyitagĩrĩra. No nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, ndingĩacokire thĩiniĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũthuri. Itũmi itangĩtinda ngĩaria. Nĩguo, na nĩ ngwendaga twĩre mwĩroreri, tũmũmenyithie atĩ nĩ ũtwĩrĩte ũndũ ũcio ndũkwenda gũtinda ũkĩwarĩrĩria haha kamera-inĩ, na ithuĩ tũgatĩĩa ihoya rĩu rĩaku. Haya, wona mwatigana we wacoka kũrora nakũ? Twatigana nĩ ndacokire ngĩũka gũkũ Nairobi. My father hĩndĩ ĩyo aikaraga gũkũ Zimmerman, na my sisters erĩ matahikĩte. Ngĩgĩũka gũikaraga nao, makĩona ndigũikara ũguo, makĩhingũrĩra kawĩra ga thoko. Ngĩendangia thoko, ngĩendangia thoko ta mĩaka ta ĩtatũ ũguo hau ĩna. After rĩu kwendia thoko ũguo, my dad hĩndĩ ĩyo arĩ na tũbeca o tũnini twa kũritaya. Akĩona wega anyingĩrie college tena ya teaching, njoke tena, tondũ rĩu kana kau gakũrũ rĩu nĩ gakũra ũndũ ingĩhota gũcoka thukuru. Na ngĩgĩcoka. Ndacoka nĩ ndakĩrĩkirie mĩaka ĩyo ĩrĩ. Wathomeire kĩ? Teaching. ECD, Guiding Star. Ĩ taũni mwena wa twacomagĩra kũu o St Cathedral, opposite Serena Hotel, is a private college. Kũu nĩkuo ndathomeire mĩaka ĩyo ĩrĩ. After kũrĩkia mĩaka ĩyo ĩrĩ, o ngĩthoma nĩ ndambĩrĩirie attachment ya gũthomithia, teaching practice, kũrĩa Zimmerman, na ndambĩrĩirie na cukuru ĩtagwo Midas Golden Academy. After there rĩu warĩkia practice, kũngĩkorwo gũtarĩ na vacant ya kwandĩkwo, rĩu nĩ ũheagwo marũa ũgagĩthiĩ gũkĩũria wĩra macukuru mangĩ. Nĩ thomithĩtie cukuru tofauti kũu Zimmerman nyingĩ, private schools ũguo, nĩ thomithĩtie cukuru nyingĩ kuma mĩaka ĩyo. After there nĩ ndonire mũtũrĩre no mũritũ na ndarĩ na bata na marriage kana ndarĩ na bata na mũciĩ. Nĩ ndageririe ũndũ ũngĩ, mũthuri twagĩcemanirie nake, na after kwambia the second marriage haikunipeleka ũrĩa ndeciragia, tondũ mũthuri ũcio arĩ mũnyui, he was a drunkard. Ndiamenyete, tondũ rĩu mũkĩmenyana na mũndũ nĩ ahithaga colours ciake. It is true. No nĩ ndonete nĩ mũndũ mature tũngĩtirithania kĩhiko-inĩ na tũrere ciana. O hau gacagaca-inĩ ĩyo nĩ ndakĩgĩire kana third born tũrĩ o nake, na tũgĩgĩtwarithania ona mathĩna na kũnyua gũkũ, tondũ nĩ wakoraga no niĩ ndĩrarũgamĩrĩra nyũmba ĩno, na my mom rĩrĩa arĩ muoyo nĩ arakaraga mũno nĩ kuona harĩa mũthuri ũyũ anjerekeirie, na nĩ ndahanĩte ta ngũrũgama. Rĩu o igica rĩa gũthumbũrana ũguo twĩna third born, nĩ tuokire tena tũgĩ separate. Twa separate tũgĩikara o mĩaka kadhaa tũtarĩ nake, na ngĩhana ningĩ ta ndarũgama ndĩrĩ o wike. Rĩu hĩndĩ ĩyo tuoka gũ separate, corona ĩgĩũka kũingĩra. Corona ĩgĩũka kũingĩra, ona corona yaingĩra ndarĩ ndĩrĩ o wike. Na nĩguo ciana ici ithatũ ciagĩthire mũciĩ na cigĩtuĩka cia gũikara kũu. Hĩndĩ ĩyo mami arĩ muoyo, na cigĩtuĩka cia gũikara. Hĩndĩ ĩyo corona yathire mwaka mũgima, ciana icio ciaikaraga kũu na niĩ ndĩrĩ o wike gũkũ Nairobi. Nĩguo rĩu ndaima sector-inĩ ya teaching, tondũ cukuru nĩ ciahingwo ciothe. Rĩu ngĩona wĩra wa jua kali kũrĩa taũni. Kwendia material kũu Ngara, nĩ my cousin wandeithirie, ngĩkĩona ningĩ kĩbarũa kũu. Ndaingĩra kĩbarũa kũu nĩ ndahanire ningĩ ta ndahana mũtũrĩre wakwa to gũcoka wega, tondũ rĩu ndirĩ na mũndũ ũrangia, na mũndũ ũtũranagia njohi na kĩ, na ngĩhana mũtũrĩre wakwa ningĩ to kũrũgama. Na ngĩambĩrĩria rĩu kiriniki ya kahĩĩ gaka gataiguaga, gaka deaf, ndĩna kana kena disability ya kwaga kũigua, na thĩna ũyũ wokire nĩ ũndũ wa njika. Njika nĩ yatherũkire for long kũndũ nginya ndaheirwo kiriniki Kenyatta, ndathiaga Kenyatta in and out kiriniki yake, no ngĩũka ningĩ ngĩaga kũ manage nĩ ũndũ Kenyatta ĩ goro. Ngagaga nginya mbeca icio cia gũthiĩ kũrutĩrwo bairo, tondũ ũtarĩ na 100,100 ndũngĩrutĩrwo bairo. Ngĩũka rĩu kiriniki yake ĩkĩamba ĩkĩrũgama ũguo. No ndĩrĩ o kũu Ngara, tondũ rĩu tũtirĩ na mũthee, nĩ ndokire rĩu ndambia kũnyita tũbeca wega. My cousin nĩ andĩhaga wega, tondũ rĩu nĩ amenyete situation yakwa ũrĩa ĩhana. Ningĩ ngĩũka rĩu ngĩũkĩria kiriniki ya kahĩĩ kau. Rĩu ndĩrĩ o process-inĩ, nĩ tuoka rĩu ningĩ mũthee tuoka twaria, ningĩ twaiguana na akĩoneka ta agĩcenjia, ona anjĩra ndegũcoka kũnyua na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No tondũ we hĩndĩ ĩyo ndarĩ na wĩra, arutaga wĩra wa broker, mawĩra mao nĩ mathũkĩte. Hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID. Tũikarĩte o ũguo, nĩ twaikarire ningĩ ta mĩaka 2 o ndũgamagĩrĩra kũrĩo na kũnyuo, we arĩ o nyũmba. Nĩ agĩkirire akiuga atĩ we angĩona kaũndũ egwĩka, ndangĩthũra. Ngĩkĩmũria nĩ kaũndũ ta karĩkũ ũngĩenda gwĩka, ona kaba tũkĩambie o kahora kahora kũiga mbeca. Akĩnjĩra we no endagie thubu na mĩtwe ya ng'ombe na maũndũ ta mau. Rĩu niĩ nĩ ndambĩrĩirie gũcĩba na tũkĩambia kũgũra kĩndũ kĩmwe kĩmwe, kĩndũ kĩmwe kĩmwe, akorwo nĩ ta thaburia ici cia kũruga thubu, tũkagũra tũkaiga nyũmba, rũtara rũu rwa kũhĩhia nyama tũkagũra tũkaiga nyũmba, ũguo nginya rĩrĩa indo ciakinyanĩire. Ciakinyanĩra, nĩ twagethire kanyũmba na agĩkĩhingũra wĩra ũcio, na ngĩkĩona nĩ wega nĩ tũgũteithania. Ona aunty yake nĩ amũsupportire ona capital nini nĩguo tũhote kwĩrũgamia. Rĩu o hau wĩra-inĩ ũcio ningĩ gũtiathire wega, ndĩcirĩtie nĩ acenjia, akĩambia ningĩ o maũndũ ma kũnyua. Ma kũnyua, gũgĩkinya o handũ nginya akĩendia indo ciothe iria cia wĩra. Iria cia wĩra, na nĩ ndagũrĩte na gwĩ squeeze na mbeca ciakwa. Gũgĩkinya handũ nginya akĩhinga. Ahinga, rĩu ningĩ nĩ ndoha nda ya kana gaka. Gaka rĩu gakana. Gakana. Na gwatuĩka rĩu mũrigo nĩ wangũmĩra, rĩu rĩu ndarĩ wĩra araruta, nĩ niĩ, nĩ niĩ nyũmba, nĩ niĩ irio, nĩ niĩ kila kĩndũ. Na rĩrĩa hakinyire tũgĩgĩtwarana ũguo, tũgĩthukanagia o tũgĩthukanagia, o tũkĩgianaga. No hĩndĩ ĩyo nĩ ararũa? Ndĩhĩ kũrũa, ndarũaga. Kũrũa ndarũaga, no ndarĩ support ĩnayo. Nĩ hakinyire handũ agĩgĩteithio nĩ baba wao. Rĩrĩa baba wao makĩonire nĩ ndaritũha na no ngũgĩthiĩ maternity leave, rĩu akĩrwo rĩu tondũ mũtumia arorete gũcoka nyũmba rĩ, mũrĩrĩaga kĩ? Reke tũgĩkũhe kanyamũ kanini ũkĩmenya nĩ kabiacara karĩkũ ũkwanjia. Nĩ akĩanjirie kabiacara ka iratũ kũhũkũ, no bado ona arĩ o hũking ĩyo ndarĩ ũndũ arani support, no niĩ njikarĩirwo nĩ mũrigo. Rĩu ningĩ tũkĩambia ikũrania mbeca ũratwara, ndũkũndeithia, maũndũ ta mau, tũkĩambia kũgiana. We ngwĩciria no ehotorete akona ka mũrigo nĩ ũgũtuĩka mũnene ndacoka nyũmba, tondũ after rĩu ndigĩtie wiki 2, na hĩndĩ ĩyo nĩ CS ndĩrathiĩ kũheo mwana na CS, nĩguo ndakorire oete indo. Umĩte wĩra ũgĩkora oete indo? Ngĩkora nĩ oire indo. Ona ndakinyire ciana ici cinjĩrĩte, "Baba nĩ athire." Athire kũ? Oete kĩ na kĩ? Oete nguo ciake ciothe, akoya mĩtũngi 2, akoya mũrĩngĩti na macuka na indo cia kũruga. Oete nguo na indo icio, mĩrĩngĩti, macuka na nguo ciake ciothe na ndoo na kĩraĩ, icio nĩcio oire. Waiguire atĩa waingĩra na wona nĩoya? Tondũ ũcio nĩ ahana nĩ mũndũ wabanga gũthiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Niĩ rĩrĩa kwahanĩkire ũguo, nĩ ndaiguire ngoro yainama na ndatara ndirĩ kĩndũ ndeigĩire. Nĩwona nĩ ndĩrarĩo, nĩ ndĩranyuo, gũtirĩ kĩndũ ndacĩbĩte ona kĩ. Na rĩu Ndorete kũheo mwana. Nĩ ndambĩrĩirie kũrigwo rĩu ciana ici irĩrĩaga kĩ, na nyũmba ndĩrĩhaga nakĩ na nĩ ndacoka nyũmba na ndirĩ kĩndũ ona kĩ ndĩ nakĩo. Rĩrĩa ndakinyire hau meciria makwa nĩ makinyire mũico, o nginya ngĩciria kwĩĩka ngero kũndũ nginya ndarĩ commit suicide. Ona mũirĩtu wakwa second born nĩwe wetanire, tondũ ona mũthenya ũcio na ndiarĩ gĩa kũmahe, nĩ kũrarĩra mararagĩra, na ndarĩ na ciringi kĩbaũ tu, ngĩtũma kairĩtu gathi kagũre mandathi. Rĩrĩa ndathire ngĩmerorera ũguo makomete gĩtanda-inĩ, nĩ ndaiguire ndenyarara, ngĩcoka ngĩrigwo ningĩ ngwĩra bamĩrĩ atĩa, na nĩ mambĩte makangania ũhoro wa mũthuri ũcio nĩ gũcoka nĩ ũrĩa tũrathumbũrana na gũtirĩ ũndũ marona. Rĩu nĩ ndarigirwo na bamĩrĩ ngwĩra atĩa. Niĩ ndonire wega ndĩnine. Akorwo nĩ ciana ici moe magĩteithie itarĩ ho tondũ ngũma explain ĩra atĩa, ngũmera atĩa. Niĩ nĩ mũciĩ ndĩrendaga no Na gũtinakinyanĩra. Gũtinakinyanĩra ũrĩa ndĩreciragia. Ngwaria atĩa? Ngai no agĩteithirie ndiakĩrĩ wa gũgĩthiĩ tondũ ingĩakĩnyuire ndawa ĩyo ndĩna mwana ũyũ nda. Ũũ nĩ agĩtanire na andũ magĩgĩũka kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ. Already ndawa warĩ nayo? Ndarĩ nayo. Ndarĩ nayo. Warutĩte kũ? Nĩ kũgũra ndagũrĩte nduka-inĩ. Ndagũrĩte nduka-inĩ na ngakĩandĩka marũa. Ndatũmĩire mũiru wakwa message ngĩmwĩra namba icio cierĩ nĩ my sisters no mũmere moke moe ciana marere niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wanginyia hau. Mwana waku etana Nĩetanire, nĩ mokire, nĩ ma respondire ihenya mũno, nĩ mokire. Ĩĩ nĩ mokire na makĩ respond ihenya. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũgeria kũhũrĩra baba wao ũmenye arĩ kũ? Aca, tondũ ona ndoyaga. Ndoyaga thimũ, no brother yake nĩ agĩũkire na mũtumia wake nĩ mokire, nake akĩmenyithio. Rĩu niĩ ndikĩũĩ ũrĩa akiugaga, ndiũĩ tondũ ndiakĩrirwo. Na arata nĩ magĩũkire na ngĩkĩgeria gũ cancel hĩndĩ ĩyo na meciria mau ndarĩ namo rĩ, Magĩehera. Makĩehera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu mũiru wa mami agĩũka nĩwe rap, tondũ nĩ ndoririo mathĩna nĩkĩ, ngĩmora rĩu ndĩrarigwo ciana ici ngũhe kĩ, nĩ gwathiĩ ũũ ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo, megũcaba ngĩonaga ũguo na maitho. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu mũiru wa mami nĩ atigire ona anjĩkĩra shopping njega na akĩndĩhĩra nyũmba na akĩnjĩra ũhorere na mwana ũcio na wĩ nda ũreke ũheo mwana na thayũ, tondũ mwana nĩ Ngai ũheanaga na ndũgeciria arĩrĩaga kĩ. Rĩu meciria maya ndarĩ namo makĩamba makĩehera. Rĩu kuma hau ndambĩrĩria mũtũrĩre mũritũ hau, tondũ nĩwona nĩ heyongerera budget ĩngĩ ya mwana, ndirĩ stable, thĩna wambĩrĩria hau nginya ũmũthĩ ũyũ no kũgiginyana. Mwana ũyũ ndamũgĩa, nĩ ndagĩire na challenge, ambĩrĩirie challenge e 11 months. Tondũ niĩ ona gĩa kũrĩa ndionaga, ona gĩa kuongwo nĩ mwana ũyũ. Kumbe mwana ũyũ ara grow e weak, tondũ ndirona ona balance diet. Na ona ũguo ndĩrathĩnĩka reke tuge no njiaranĩirwo na andũ, tondũ andũ no makĩrigwo ndĩrathĩnĩka ũguo wothe nĩkĩ. Reke njuge wanakinya mami e muoyo, mami ahurũkire 2022, no no njuge mami nĩwe warũgamaga naniĩ na akona marĩa ndĩragera akahota kũrũgama naniĩ. No rĩu gwakinya nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, makona rĩngĩ rĩngĩ nĩ ũkuona tarĩ careless, no makariganĩrwo ciana ici ngĩte ndĩ marriage nĩ ũngĩgeria kĩhiko. Rĩu nĩ mahanire ta ma nĩ kũni neglect. After rĩu kuoneka wĩna mũrigo wa ciana, ũkahana ona wakaya rĩ, wĩ mũrigo. Wĩ mũrigo harĩo. Ũgakinya handũ nginya ha kwĩmena, ũgũkaĩra ũkaigua rĩngĩ he my sister wĩho ndikũgweta rĩtwa, nĩ aririe ciugo nditũ mũno, atĩ ciana icio ndwarĩre maithe kana ndware children's home. Atĩ? Nĩ ndarĩrire mũno. Ĩĩ, nĩ ndarĩrire maithori maingĩ mũno. Kũmenya ona maũndũ mangĩ ũkĩ avoid gũkorwo wĩ single nĩ maũndũ ta maya, kũgia andũ, nĩ wona? Kũgia andũ. Na niĩ ndiraciara ciana ici na nja atĩ nĩ kũrũra, no kũgeria gwetha marriage. Nĩ aririe ciugo nditũ atĩ ciana icio ndware children's home. Rĩu rĩrĩa kiugo ta kĩu kĩagwetirwo rĩ, nĩ ndamenyire already Wĩ wika rĩu ndĩ wika. After mami akua, nĩ ndokĩrĩirwo na njĩra nene mũno kũndũ ona andũ a itũra, kũrĩ andũ mamenyire ũrĩa ndokĩrĩrwo, atĩ nĩ niĩ ndahe mami stress nginya akua. Nĩ ũndũ wa mathĩna maku. Nĩ ũndũ wa mathĩna makwa. Wamũtũma ecirie makĩria atĩ nginya ndatũma ecirie na gũtiarĩ ũguo, mami arĩ na brain tumor. Ũguo ti niĩ ndatũma arware, aca. No no ta ũrĩa mwana, mũciari akuaga na mwana wake. Na ona mami agĩũka kũhurũka nĩ ahurũkire na thĩna mũingĩ mũno wakwa. Nĩ augaga rĩrĩ nĩ irigithathi rĩakwa rĩragera mathĩna maya mothe. Ona nĩ ndigagwo ũrĩa ngeka no Ngai no agagĩteithia. Nĩ ahurũkire akiugaga nĩ arenda kũnyita gacunjĩ ta ka 5,000 andware kanitha-inĩ. Juu hii mambo napitia si kawaida. Mũthiĩ mũhoerwo kana gwĩkwo deliverance. Njĩkwo deliverance. Anaona si kawaida. Si kawaida. Ndĩra try my best but gũkaga gũthiĩ ũrĩa niĩ ũrĩa ndĩreciria. Rĩu mami ahurũka nĩ ndokĩrĩirwo na njĩra nene mũno kũndũ ndaninire ona mĩeri kadhaa itarĩ ndainũka. Itarĩ ndainũka tondũ nĩ nderwo nĩ niĩ ndĩroragire mami nĩ mathĩna makwa. Tondũ mami nĩ e sacrifice aga ona ngarĩhĩrwo nyũmba ona agatũmana shopping kuma na mũciĩ ũguo irio agatũmana o ndikone thĩna tondũ ciana ici kũrarĩra nĩ irarĩire mũno mathĩna ma irio. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndahota kwĩ manage kũhe ciana ici irio tuone twage tunakaanga. Na tondũ rĩmwe ndũkũhota kumagara nĩ ũrarera gaka gatarĩ na ũhoti wa kũigua na hena gaka kangĩ rĩu kena challenge ya gũkinyanĩria milestones ũrĩa kwagĩrĩire. Yeah. Rĩu ũgakorwo rĩu ũraikara na challenge. Niĩ reke njuge ũhoro wa irio ndirĩ ndahota nginya kũ manage kũhe ciana nginya ũmũthĩ ũyũ ona kĩrĩa kĩnini ndĩrona. Kwĩ wĩra ũthiaga thaa ici? Thaa ici heguo ndĩrathiĩ gacukuru o kanini ka private no mũcara ũrĩa ũrarĩhwo still ũgathũra gũikara nyũmba umagare tu nĩ mbeca itakinyĩtie ona 12,000 kana 15 iria ndĩrarĩhwo. Nĩ hũthagĩra transport yaigana o mũthenya. Mwana ũyũ mũnini tũthiaga nake na nĩ ahũthagĩra pampers o mũthenya tondũ ndarĩ arahota gũthiĩ toileting. Nena mĩaka ĩna. Nena mĩaka ĩna. Nĩ hĩndĩ aramenyire gũthiĩ ona kwaria ndangĩhota kwaria auge nĩ egũthiĩ kĩoro ũguo no hũthagĩra pampers. Rĩu maũndũ ta mau ũgakorwo na kĩrĩa wanyita ndĩrahota o kũrĩha nyũmba harĩa ndĩraikara ndigakĩingatwo tondũ ona ndaingatwo nyũmba ngũthiĩ kũ? Nĩguo. Ndirĩ harĩa ingĩthiĩ. Ndarĩha nyũmba ũgakora ndĩ zero, I'm zero. Wahũthĩra nginya pampers kĩrĩa mũrarĩa kwĩ maũndũ ma daily basis. Na mwana ũyũ ũngĩ ũtaraigua nĩ atigire clinic. Ũyũ nake nĩ atigire clinic nĩ kwaga mbeca. Tondũ mbeca ici itingĩ manage nginya gũtwara mwana ũyũ clinic na medication yake. Baba wao ndarĩ ũndũ augaga? Ona ndiũĩ kũrĩa athire, ona gũtirĩ support ona ĩmwe ndũmagĩrwo. Ona ndendire kũmenya thutha wa wiki igĩrĩ kana nĩ wagĩa mwana? Aca, no kwĩrwo erirwo, no ndendire kũmenya ona kũndũmĩra ũteithio wa nguo. Mwana ũyũ mũnini akũrĩte na nguo cia kũheo, ndirĩ ndathiĩ nduka-inĩ ngagũrĩra mwana ũyũ nguo. Tondũ na mbeca icio ndirĩ, rĩu nĩ nguo iria ũheagwo here and there. Hĩndĩ ĩyo mũgĩtigana waikaraga gũkũ kana waikaraga? Ndarĩ o gũkũ Gĩthũrai. Nyũmba o ĩno tũrĩ? Aca, ĩno ndĩrokire recently. He nyũmba ndarĩ na nĩ ya mabati. Nyũmba ĩyo last year kwĩ hĩndĩ kwarĩ na maũndũ ma maĩ, andũ gũtwarwo maĩ, nyũmba kũingĩra maĩ na mathĩna ta mau. Nĩ ndakorirwo ningĩ ngĩgĩa na thĩna wa kũgũrũ, nĩ ndĩna thĩna wa arthritis ona niĩ ndĩrĩ ona mathĩna. Na niĩ ona ndandĩkĩrwo treatment ngaga kũ manage tondũ arthritis no ta ũrĩa andũ moĩ ĩ goro. Na nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo gũkorwo ĩ ya mabati na kũingĩra maĩ, na niĩ ngĩnyitwo nĩ thĩna wa heho. Ndanyitwo nĩ thĩna wa heho tũgĩkorwo nĩ tũrakorwo nĩ maĩ, indo ciakwa ikĩ, itĩ ona ndatigire kũu na itĩ ikĩbunjĩkanga ikĩbutha ũndũ itangĩakuĩkire. Maĩ ma mbura maingĩra. Maĩ ma mbura maingĩra. Rĩu ũguo niĩ ona ngĩũka haha ona ũguo njikarĩte indo ici nĩ andũ a wendi mwega, mũndũ agakũhe gĩtĩ ũrĩa ũngĩ gĩtĩ, ngĩgĩetha handũ ta haha ngũikara, handũ itekũnyitwo nĩ heho ona niĩ, tondũ nĩ wona ndĩrĩ ona ciana cina mathĩna, na niĩ no ndĩregitĩra tondũ rĩu ndakĩrwara na ndĩna ciana cina thĩna rĩ, sina hiyo pesa ya kuji treat. Rĩu ũkona hiyo ndio challenge sasa, ndio maana nikahama hapa. Haha ndĩna mĩeri ta 7 ĩrorete 8. Itanoka harĩ kothi yaku ya warimũ rĩ, ta ndarĩrie, twambe tũcoke harĩ third born waku. Ndagĩtarĩ maugaga atĩ ũhoro wa thĩna ũcio wake, tondũ uga nĩ njika yaumire na kwa ihinda iraya na ũkĩremwo gũtwarithia na mbere clinic, hihi maugaga atĩa? Nĩ thĩna ũngĩrigitwo? Thĩna ũyũ wa third born, deaf ĩno yake ti permanent, no ĩthondekwo. Na njika yatherũka for long, nĩ yathire ĩgĩtũrĩkia eardrums. Yatũrĩkia eardrums, rĩu akĩgĩa na marima. Eardrums nĩ tarĩ yo ĩrespondaga thauti na gũkũ nja. Rĩu agakorwo kũigua gwake aiguagĩra kũnene mũno. Rĩu ndagĩtarĩ maugire no ekwo surgery ya gũkunĩkwo marima mau. Angĩkunĩkwo marima mau, no aigue na atuĩke mwana wa kawaida. No maigĩte no ekwo surgery ĩyo age ya kuma 9, 9 10 years. No nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na ũndũ ingĩnyitwo guoko treatment ya mwana, tondũ ĩrĩ ona process, tondũ nĩ ũgũtũmwo ithimi ici, nĩ ũgũtũmwo ici, na ndirĩ na mbeca. Thaa ici 11 years, ũrĩa itoĩ kana no athondekeke. No athondekeke kana ingĩthiĩ thibitarĩ mangĩnjĩra. Na nĩ maugĩte nĩ mbia cigana irabatarania gũthĩnjwo kũu? Matiugĩte, tondũ harĩ o maũndũ ndigĩtie. Ta rĩu we after birth icio ciake, indo icio gũcinĩrwo, ndirĩ ndamanage kuoya birth yake nĩ njerere, tondũ ĩrabatara mbeca. Ũgakorwo na mbeca ici cia kũmuoera birth certificate nĩguo ekĩrwo process-inĩ ya he ũrĩa manjĩrĩte njoe birth certificate yake, ekĩrwo system-inĩ ya he ũrĩa manjĩrĩte, nĩguo rĩu mambie process. Nilikosa hata hiyo pesa, hata hiyo 550 nilikosa ya kumchukulia hizo document ili niende kwa cyber ni update hiyo mambo wanataka, nirudi sasa tena Kiambu wajue vile watamwanzisha. Okay, gaka kangĩ nako thaa ici progress yako ĩhana atĩa, gaka fourth born? Fourth born nĩ ndĩrona akĩ progress wega, no nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie gũthiĩ. Rĩu reke njuge ũndũ ũrĩa ndĩrona progressete for now nĩ gũthiĩ na magũrũ, tondũ ndaragĩthiaga. Arathire mwaka ũyũ January, nĩguo ona rĩu ona tũgĩthiĩ wĩra no ndĩmũkuire na cuka, tondũ ndarĩ aragĩa na ihenya rĩu rĩa gũtang'atang'ata ciana iria ingĩ. Rĩu progress ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ gũthiĩ, no bado kwaria, toileting, hiyo bado. Ndũkamake, no arĩkinyanĩria, tondũ kaingĩ nĩ gũkoragwo na challenge ta ĩyo, no ũgakora tu tondũ wa wendi wa Ngai rĩ, mwana ũcio nĩ ahota gũkinyũkia, nĩ ahota kũmenya nginya gũthiĩ bata, nĩ ambĩrĩria kwaria ona ũtegũmĩire, ũgakora tu Ngai nĩ amũhe grace ĩyo. Koguo kũringana na ũrĩa ndakona nĩguo geka airĩtu gathaka, Ngai nĩ agũgeka wega, ĩtiguo? Ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno mũno nĩ kũmenya ũrĩa hihi treatment ya kana gaka gatarahota kũigua ĩngĩoneka, nĩgetha gũthara tu mũtũrĩre wake, angĩkorwo nĩ ũrauga ti ũndũ permanent na ndagĩtarĩ maugire no arigitĩke. Hau nĩho ingĩenda tũkorwo tũkĩmenya mũno, na nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kanya ũnengere mwĩroreri namba yaku nĩ ũndũ wa njĩra ciothe iria angĩhota gũgũteithia nacio, either nĩ kĩmbeca kana nĩ medical camp mũndũ angĩmenya, kana nĩ mũndũ ũrĩ na ũtaaramu ta ũcio, ũrĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria mwana waku agĩre. Reke tũke haha harĩ point yaku ya warimũ. Hihi mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Rachel ũgiĩke ũguo wothe, ũrĩ na gĩthomo kĩa warimũ, na nĩ ũrauga gwĩ thukuru ingĩ wanathomithia mbere, no ũkĩamba ũgĩtiga, no rĩu hĩndĩ ĩno kũrĩ kũndũ ũrathiĩ gũthomithia, onakorwo nĩ mũcara mũnini, nĩ ũreka wega gũkorwo ũkĩhinyaniĩrĩria gũthiĩ, no ũkauga ona ndũngĩenda gũtinda mũciĩ. Hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte ndũkahote gwĩtwara kũrĩ thukuru ingĩ, kana opportunity ĩno yaku gũkorwo ĩrĩ nena nene gũkĩra ũrĩa ĩhana thaa ici? Challenge ĩrĩa ndagĩire nayo, teaching experience ndĩ nayo for more than 10 years in teaching experience in ECD, no challenge ĩrĩa ndagĩire nayo after gũtigana na my husband, nĩ oire document ciakwa ciothe, the original papers, o nginya birth certificate cia ciana, akĩnjinĩra ciothe. Agĩcina? Agĩcina. After gũcina birth certificate cia ciana, nĩ ndamĩkire kuoya iria ndahotire cia ũyũ mũkũrũ na ũyũ second. Na gaka ka mũico rĩu, acio rĩu ndĩna mbathi ciao na rĩtwa rĩakwa. Na ũgakorwo challenge ĩrĩa rĩu yagĩire nene nĩ ciakwa rĩu certificate gũciona cio raici. Na ndageria gũcimba ũrĩa ingĩka kana gũcika advice ũrĩa ingĩka, no njokire thukuru either thome ta semester ĩmwe college nĩguo njikarĩre kĩgeranio, njikarĩre o kĩgeranio kĩngĩ nĩguo nyone the original papers. Ĩyo nĩyo advice ĩrĩa ndaheirwo tondũ rĩu nderwo njoke thukuru kũrĩa ndathomagĩra yarĩ private college na nĩ yahingirwo ndĩtũraga. Ũguo rĩu ngĩmera hau hena challenge tondũ ĩyo cukuru ndĩtũraga. Rĩu rĩu gũkĩoneka rĩu no njokire thukuru na rĩu gũcoka thukuru rĩ ndirĩ na mbeca icio tondũ no ndĩrarera ciana ici na no niĩ guoko nĩ kũmwe na mathĩna maya ma ndwari ngĩona rĩu ningĩ nĩ haritũha. Rĩu ndingĩũria cukuru nene thaa ici ti cukuru ya bata ĩngĩhota kũndĩha mũcara mwega tondũ ndirĩ na the original papers, thiaga na duplicate papers. Na icio itiĩtĩkagio mũno. Icio kwĩ cukuru ici nene no nginya ma need the original papers ũgĩcoka kũmahe the duplicate. Rĩu ũgekora ona cukuru ĩrĩa ũroria nĩ cukuru ĩtara manage gũkũhe mũcara ũrĩa ũngĩhota gũkĩta ciana ciaku na maũndũ marĩa wĩnamo. Ĩyo nĩyo challenge. Wendi waku nĩ ũrĩkũ Rachel? Ũngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩa ũndũ ũkonainie na tondũ ĩyo nĩyo ĩhana tarĩ yo cabi ya kũhingũra mũtũrĩre waku rĩngĩ, korwo no wone original certificate ũhote gũkorwo ũgĩka atĩa, kuona mũcara mwegega nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Ũngĩenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩa? Rĩu angĩkorwo nĩ possible hote thiĩ rĩu njũrie college ũrĩa thiĩ ndĩmatarĩrie thĩna ũyũ, manjĩre kana nĩ njokere semester ng'ima, kũngĩkorwo hena ũhoti no njoke kĩrathi, hena mbeca no ngene. Hangĩkorwo hatarĩ, ingĩona ũndũ rĩngĩ ta wĩra mwega kana biacara, ũndũ ingĩhota gũkĩta ciana ici na mathĩna ta maya. Tondũ akorwo nĩ ona thiĩte wĩra ũguo, gũkũ nyumaga thinacara ngacoka thinacara, nĩ ngoragwo na challenge ya kana gaka deaf. Kaumagĩra cukuru kenda. Mwana ũcio atindaga akĩũrũra gũkũ bara o nginya rĩrĩa ndĩrĩũka. Ũrĩa itoĩ ũrĩa kũngĩ happen kana maũndũ ta mau, yani aima thaa kenda ta ũrĩa ũĩ cukuru cia public gũtikuma hau ndarĩ moko-inĩ rĩu ma thukuru, nĩ ngoragwo ndĩna challenge nene mũno ũrĩa ingĩkorwo ndĩ hakuhĩ nginya na mwana ũyũ na kũmũrora. Rĩu maũndũ ta mau rĩu nĩ ũrĩa Ngai angĩhotithia either korwo nĩ gũcoka thukuru though no ndĩrona ndĩrĩ ona challenge onani ya mathĩna makwa. Akorwo nĩ heho ta ĩno ĩkũrakinya handũ ĩkang'ũmĩra, ta rĩu ona tũgĩũka kũhinga nĩ ndĩrathiaga ndĩna thĩna mũingĩ mũno itangĩhota nginya gũthiĩ nguĩte kana gaka kanini, ngakorwo ndĩna challenge ĩyo. Okay. Nĩ nda understand. Ĩĩ mathĩna ta mau. Rĩu mũno nĩ ũndũ ingĩona ũndũ wĩra mwega akorwo nĩ ta biacara ĩngĩhoteka ũndũ ndĩrahota gũkĩtĩra ciana ici ũndũ ũrahota gũikara hakuhĩ kũmarora hakuhĩ nao nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ĩĩ. Okay. Nĩ ũkũneana namba ciaku cia thimũ kũrĩ mwĩroreri in case of any support nĩ magũkorwo magĩgũkinyĩria namba cia thimũ cineane. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0726 139 375. Cokera. 0726 139 375. Okay. Njĩra atĩrĩrĩ Rachel, tũgĩthiĩ kũhinga tabarĩra rĩ, kũrĩ na andũ ũngĩenda gũcokeria ngatho rũgendo-inĩ rũrũ kũrĩ andũ makoretwo nawe mũno? No nyende gũcokeria ngatho especially kũrĩa ciana ici ciakwa ithomagĩra, Kimbo Primary School, nĩ marũgamĩte naniĩ na njĩra nene mũno mũno mũno, ona nginya ũmũthĩ ũyũ kana kau gakwa deaf karathomera kũu, kũrĩ ũrĩa marakĩnyitĩrĩra mwena support ta ya irio ndigĩtagio. No ndĩmacokerie ngatho ona arimũ a cukuru ĩyo ya Kimbo Primary especially head teacher, head mistress teacher Naomi. No ndĩmacokerie ngatho na njĩra nene mũno na arata. Amwe arĩa itangĩgweta, kwa arĩa othe marũgamĩte naniĩ, na kanitha wa PCEA Zimmerman, onao kũrĩ ũrĩa marũgamĩte naniĩ nĩ ũndũ wa mũsaada wa irio, manoka kwĩ hĩndĩ ĩno ndĩrarĩ ihinda iritũ rĩa mwana, onao manandeithĩrĩria. Na njokerie ngatho na Esther, ũyũ wa mũ direct, onake nĩ arũgamĩte naniĩ na njĩra nene mũno, tondũ ndarĩ aigua ũteithio handũ akaga kũnjĩta, kana nĩ arabatara kũheanwo irio ndarĩ aga kũnjĩta, onake no arũgamĩte naniĩ na njĩra nene mũno mũno mũno. Na arĩa angĩ itanaririkana, arĩa othe marũgamĩte, arĩa moĩ marũgamĩte naniĩ ihinda rĩrĩ iritũ, tondũ nĩ gũkinyaga handũ andũ makanoga, no kũrĩ andũ matarĩ manoga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ingĩcokeria ngatho. And of course your mom. Na my mom nĩ ahurũkire, no no harĩ o kĩhurũko kĩu kĩa onake nĩ ndĩmũcokagia ngatho, tondũ nĩ arũgamire naniĩ na njĩra nene mũno. In fact, ona akua, mũtũrĩre wakwa nĩ wahanire wacenjia hanene mũno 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 mũno, na ithenya rĩu hatirĩ hagĩa, tondũ ona angĩkorwo my dad no ende kũni support, nĩ ani supportaga harĩa ahota, no ndarĩ na hinya ũcio, tondũ agĩikaraga mũciĩ no kũrĩma, na no arĩ thĩna wa cukari na pressure. Tũmacani tũrĩa ehokaga rĩ, nĩ oete marũni tũgĩthoma, rĩu agakorwo no ende no ndangĩhota. Ngũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũ ngingiuga atĩa, magũkwaruzĩte rũgendo-inĩ rũrũ rĩ, harĩ mũndũ wanauga ta rĩu tũkĩrera ciana irĩ na wathe, sorry to use that word, no norĩo rĩkĩagĩrĩire, nĩ tũkoraga rĩmwe tũgĩthutũkanio kana mĩario ĩgaikio ĩrĩa we ĩngĩtũra ĩgũturaga. Wanacemania na maũndũ ta macio, na andũ ta acio nĩ ũmarekeire? Ndanacemania namo, na ũgĩkinya handũ nginya ũkemena, na niĩ ũrĩa njugaga, no maithori njiguaga ndĩna maingĩ kana ngoro ĩkainama, no ngauga tu Ngai matiũĩ ũrĩa mareka kana ũrĩa marauga, ngahoya tu Ngai ahoe amarekere tu, na niĩ ngaigua kũmarekera, na hatikoragwo he hahũthũ. Nĩ ũiguaga nginya ona wĩmenete, ũgekoraga ona ũkĩmiti na andũ na nja no ũraigua challenge, wĩmenete kaũndũ, kana ũgĩthiĩ na mwana ũcio handũ, ũrĩa nĩwe ũkoragwo na mwana ũtaragia, ĩ ona kana karĩa kangĩ karĩ ng'ong'o gatirĩ karatirathiĩ, ĩ aheagwo ciana cina mathĩna, maũndũ ta mau nĩ ũiguaga wĩinamĩte ngoro, no ũkerekereria tu Ngai, tondũ nĩ ũrakĩhoya Ngai. Ke njuge niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno, na ngakĩmũhoya akĩhe grace, tondũ maita maingĩ ona ũgĩthiĩ harĩ andũ rĩngĩ, ona he handũ ndatũmĩtwo thiĩ ngaheo support, ngĩigua andũ maiga atĩ ũyũ ndarĩ na thĩna enaguo, tondũ ũkĩndora ũguo ndũngiuga. Nĩ mũthaka mũno. Ĩĩ, ndũngiuga. Ona ndakuona ũguo nĩguo njugire wĩ mũthaka mũno. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩguo njĩragwo, ndingĩoneka ta ndĩ challenge ngeragĩra, tondũ ũkĩndora ũguo nĩ ũrona ndĩ sawa. Rĩu wathiĩ waigua point ta icio, ũkaigua ningĩ ngoro yeka atĩa, yainama. Nĩma wĩna thĩna ũtahana, ona rĩngĩ ciana ciaku ona ndũĩ ciĩrĩgĩte kũrĩa kĩ, ona itirĩte, no watũmwo ũthiĩ ũkaheo ũteithio, waigua point iria ciaikio, ũkaigua rĩu ningĩ ngoro yainama. Nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai, we Ngai nĩwe waheire riri ũyũ, kĩndũ wagĩrĩra na ũkandetera, tondũ ona ũngĩgeria atĩa, riri ũyũ ndũranjehera, ona waga irio ndirahĩnja, ciana ciakwa itirahĩnja. Nĩ Ngai. No rĩu wera andũ, andũ wamere mũtumia ũrĩa matingĩtĩkia. Rĩu ngĩra Ngai, tondũ we nowe ũĩ, nĩwe mũira wakwa. Rachel, thiĩ na mbere gũthakara. Thengiũ. Na ũthiĩ na mbere gũkenera grace ya Ngai, na ũmenye Ngai nĩ agagwĩkĩra maũndũ mega maingĩ na manene. Ciana ici tũheagwo tondũ Ngai nĩ akoragwo ĩ kũrĩa agatumĩrĩria nacio. Nĩ waigua, hĩndĩ ciothe ũgakoragwo wĩ mũmĩrĩru, ona mũndũ uga ũndũ ũkamũrekera. Tigana nake, tondũ Ngai nĩwe wamenyire atĩa kana kau nĩwe ũkarera. Ĩtiguo? Kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ kĩrĩkũ tũkĩhinga tabarĩra ĩno? Kĩrĩgĩrĩro What is your hope gĩakwa for the future? Wonaga rũciũ rũhana atĩa wĩna twana tũtũ twaku? Niĩ hoyaga Ngai, na nĩ njĩraga Ngai, tondũ nĩwe waheire ciana ici, na aheire hena gĩtũmi, andeithie tu ahe ũndũ ingĩhota kũmarera, ũndũ itarĩ na challenge, atĩ ndĩrona ciana ciakwa hakuhĩ na nĩ marona gĩa kũrĩa, nĩ marokĩra makona cai ũcio wa kĩroko na kamũgate, ona ranji makona. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ona maũndũ maya mangĩ Ngai nĩwe ũheanaga, no hote tu. Kũhe ciana ici gĩa kũrĩa. Juu hiyo challenge, siwezi sema hiyo bado niko nayo ya kufeed hawa watoto. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Mau mangĩ nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Ingĩona ũndũ ciana nĩ irona gĩa kũrĩa, na ũndũ ũrĩa Ngai angĩndathima naguo ngĩhota gũkinyanĩria kũrera ciana ici na medication ya mwana ũyũ akĩhane ta ciana iria ingĩ, nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ĩĩ. Wow. Thank you so much. Na twakena kwaranĩria nawe kuma gũkũ gwa kĩrathi. We wish you all the best. Thank you. Tũkahoya Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Na nĩ ũgũtũra nawe ugaga testimony yaku ya ũrĩa mũtũrĩre waku wagarũrũka, twana twaku tũthiĩ na mbere gũthoma, na mũno makĩria karĩa third born gakorwo gakĩigua wega. Amen. Nĩgetha mũtũrĩre wako ũhote kwagĩrĩra wa thutha-inĩ, tiguo? Amen. Asante sana. Cokera namba yaku nĩgetha tũhingie tabarĩra ĩno. Namba yakwa nĩ 0726 139 375. Njokere, 0726 139 375. Nĩ thengio mũno. Hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcokerie Rachel ngatho na nginya tũmwĩre nĩ arutĩte wĩra mwega wa gũtigwo arĩ na ciana ici igĩrĩ cirĩ na mathĩna, na akahota gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na gũkorwo agĩcirera. Na ũngĩona eyumĩrĩtie gũshare rũgano rwake, akeitũrũra na agatwĩra nĩma nĩ aratũbatara, nĩ arabatara ũteithio witũ. Na we Ngai angĩkorwo agũteithĩtie atĩ wĩna ũteithio ũngĩhota gũkinyĩria Rachel na family yake, please ĩtĩkĩra gwĩka guo. Namba yake ya thimũ nĩyo akorwo aneana hau. Tabarĩra ĩno tũmĩtaga In His Image. Nĩ nyendete mũno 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 gũkorwo ngĩaranĩria na aciari taniĩ arĩa mararera twana tũrĩ na wathe kana twana tũrĩ abled differently. Tũgoka haha tũkaigua ng'ano ciao. Rĩmwe nĩ tũthiaga kũndũ tũga celebrate atĩ mwana ũcio nĩ areka maũndũ 1 2 3, ona thengia wa gũkorwo ombĩtwo na njĩra ya mwanya. Kũrĩa kũngĩ tũgathiĩ tũgacemania na andũ agima o arĩa abled differently, tũkona kũrĩa maumĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Rĩngĩ tũgoka ta gũkũ tũgakorwo tũkĩnyitĩrĩra mũciari ta ũyũ ũrĩa ũratũkaĩra. Na ũririkane nĩ ngwĩraga kaingĩ, rĩrĩa mũndũ ararera kana abled differently atarĩ na support, mũtũrĩre nĩ ũritũhaga mũno. Rĩmwe nĩ ũremagwo kumĩra na bara tondũ ndũĩ gwa gũtiga mwana ũcio. Rĩmwe nĩ ũhotagwo na nĩ ũremagwo gũthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ, nginya iria twĩtaga side hustle, tondũ rĩrĩ mwana rĩ, nĩ ũkĩmũtigire mũciĩ, mbeca iria wathũkũma nĩ ũramũtwara thibitarĩ. Moritũ maingĩ makoragwo magĩtũnga kĩ mĩciĩ ta ĩno. Koguo reke ndigĩre hau, no ngagĩkwĩra ũngĩkorwo na support ũngĩkinyĩria mami wa twana tũtũ, please ĩtĩkĩra gwĩka guo. God bless you this Easter, na ũrothiĩ na mbere kũrĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra, na kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Faraja Settlers Limited. Karibu sana guku kwa Faraja Settlers, kuria tugaga "Your property, our priority". Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura, na gũkũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ njorua a kwendia mĩgũnda ĩrĩ na waragania. Toguo ũrona ĩno nĩ title deed, iratathi rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata mũno harĩ wendia wa mĩgũnda. Wa kerĩ, ithuĩ tũkoragwo na favorable payment plans iria tũkoragwo tũgĩciria ũhoro waku we ũrenda kũigithia na ithuĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ, reke nyambe ngwĩtĩre site visit iria tũkoragwo nacio every Saturday, rĩrĩa tũrenda gũkuonia mĩgũnda ĩrĩa tũrĩ nayo. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na mĩgũnda mĩthaka mũno kũrĩa mwena wa Girigiri ya 50 by 100, na kũu nĩ kũndũ kũrĩmĩtwo na njĩra nene mũno o nginyagia andũ magaka mĩciĩ na makambia gũikara kuo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ twendetie matĩna maingĩ mũno, na no tũrathiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro waku. Rĩu rĩ, kaingĩ rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, thogora nĩ kuona na kũhutia, na tũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twendaga ũgũre mĩgũnda na ithuĩ tondũ nĩ wamba wamĩona wekĩra wũira atĩ ĩho, na nĩkĩo site visit arĩ kĩndũ gĩa bata. Ndĩrenda gwĩtĩra site visit ya Gilgil, nyambĩrĩrie na gũkwĩra atĩ tũcemanagia wabici-inĩ cia Faraja Settlers thaa 1 ya rũcinĩ. Wabici cia Faraja Settlers irĩ haha mwena wa Bypass Kamakis, na twĩ building ĩrĩa ĩna Naivas, tũmĩtaga Naivas building. Woka hau second floor nĩho tũkoragwo. Koguo iga mathaa wega, thaa 1 ũke hau nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo tũrĩ o hamwe. Angĩkorwo hihi ũkĩrĩ njĩra-inĩ ya kuma Kamakis kwerekera Girigiri, ithuĩ tũgũthiĩ tũgĩkuoyaga njĩra-inĩ nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũu tũrĩ o hamwe o nginyagia tũgĩkuonagia matũra marĩa marigicĩirie Girigiri. Ũbatiĩ kũmenya ũndũ wa bata nĩ atĩ gũkũ tũtirĩhagia oro nakĩ. Site visit ĩno nĩ ya tũhũ. Ũgũka tũkue haha na tũgũcokia o harĩa tũkuoire, tũtinde oro wega wone mĩgũnda ĩyo. Nĩngũkũhutĩirie atĩrĩrĩ atĩ Mĩgũnda ĩyo nĩ ya 50 by 100. Ta imagine, tũrendia na thogora wa kĩ? Only 280,000 Kenya shillings. Na makĩria ma ũguo rĩ, ũtarĩ na mbeca icio barigici, tũrakwĩra ndũkamake. Wakĩmaka nĩkĩ? Nĩ njũĩ ũiguaga mĩgũnda atĩ ũrerwo ũgũre na mĩeri 3 kana ũgũre hau mĩeri 6. Ithuĩ tũgakorwo tũrĩ a mwanya mũno, tondũ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, tũrakũhe up to 24 months. Ĩyo nĩ mĩaka 2, na tũngĩkorwo tũgaĩte mbeca icio oro wega oro wega, nĩ ũkuona atĩ nĩ gacunjĩ kanini mũno ũrĩrĩhaga at the end of every month. Koguo rĩ, karibu sana, tũthiĩ tuone rũciũ rwitũ kũrĩa mwena wa Girigiri. Nyitanĩra na ithuĩ, na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ nĩgetha ũtwĩre atĩ nĩ ũgokania na ithuĩ, namba citũ cia thimũ nĩ 0705 52 52 52. Faraja Settlers, your property, our priority.